Mutamburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Ithato cia utuko wa tariki 2 na ni mweri wa kanana mwaka wa 2023 ni mwihoko wakwa mwiroreri wa Kameme TV uri thayo haria hothe uri na ni ciakinya ihinda ria Mutamburuko wa Mohoro niguo tuko tugikunengereria maundu matiganite maria magitinda makihanika guku bururi-ini nawe ugikorwo uri na umenyo kuma haria uri reke twambe twamukira mamwe ma maria tukuhaririirie. Mamwe ma maria tukuhaririirie Mutamburuko-ini wa Mohoro. Macho ni yangu, kwani macho ni yake? Macho ni yangu, si yake. Mimi ninataka ni hizo coins nipate kuuza. Thirikari kurugamia miango yawe yandikithia rurenda-ini rwa Worldcoin uria ukoretwo ugithie na mbere kwa ihinda guku bururi-ini nginyagia thirikari ethuthurie wagiriru wayo. Ataramu sekta-ini ya githomo gutugiria mendekithia ma riboti iria irarekereirio muthenya wa ira guku aciari nao makiuga riu ni magite na mwerekera wa mathomo ma ciana ciao. Thirikari kwanirira kugwa gwa thogora wa fataraitha kuma ciringi 3,500 nginyagia 2,500 muhuko wa kilo 50 igiri-ini ria kugwithia thogora wa irio guku bururi-ini. Na igoti nene guteaniria watho wa president wa kweheria mukana wa ugethi wa mite thutha wa kiama kia mawakili LSK guthie igoti-ini kuregana na kweherio gwa mukana uyu na mithingi ati muingi ndwa kuruhanirio. Macio no matemo mwiroreri wa Kameme TV tuli na Mutamburuko mugima wa riboti icio hamwe na riboti ngeiria tukiri nacio na nigukuria na gitio witikire ati tukorwo tugitwarana kuma riu nginya riria turerikia Mutamburuko wa Mohoro ri turekwo ni Kimani wa Ngojiri tuli na Nyambura wa Moshali Muthathori na njira ya ciiko twambiririe Mutamburuko wa Mohoro. Thirikari ni rugamitie wiyandikithia wa muingi rurenda-ini rwa Worldcoin ruria kana kuria andu makoretwo makiyandikithia na njira ya kumulikwo maitho kuringana na ndomereri iria irekereirio ni minister wa ugitiri wa thiini wa bururi Professor Kithure Kindiki. Mihango ino irugamitio niguo thirikari thuthurie wagiriru wa rurenda ruru na ugitiri wa data iria irarogotwo. Makirima Kenya ni magagaite na makarakario ni itua ria thirikari kurugamia mihango ya wiyandikithia wa Kenya rurenda-ini rwa Worldcoin. Kuringana na ndumiriri erekereirio ni minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki, mihango ino rugamirio niguo kuhe mweke honge itiganite cia thirikari mweke wa guthuthuria wagiriru no kinyaniru wa uria mihango ino ikoretwo igitabanio na kana kuri no gwati wa data iria iraganio gukorwo ikigwa moko-ini ma ekinai. Chenye mimi ninataka ni hizo coins nipate kuuza, na hapa kuna mtu nimesikia yeye anapata kununua hizo coins. Saa hizi mimi ningekuwa nazo ni kuziuza hata kama ni 2,000 nipate. Hamwe na honge iria ciokeirwo guthuthuria ndeto ino ni honge cia ugitiri na mabegi kuona makirima Kenya ni monanitie wendi wa kwiyandikithia rurenda-ini ruru.
O kaida-inĩ o kau rũhonge rwa kũramata ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ CA Communication Authority of Kenya nĩ ruonanĩtio na ruo kwaga kũiganĩra na ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratabanio. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku, makiri ma Kenya makoretwo makĩara mĩhari ya kwĩyandĩkithia na kambuni ĩno ya mbeca cia digital nĩcio cryptocurrency ya Worldcoin icigo-inĩ itiganĩte kũrĩa kambuni ĩno ĩraheanĩte cia mũingĩ kwĩyandĩkithia na njĩra ya kũmũrĩkwo maitho na warĩkio kaheo mbeca cia Worldcoin cia mũigana wa ciringi 8,000 mbeca cia Kenya. Kuna shida hapo wakichukua macho, kwani hao wanasema macho iko na shida, si watu andike basi tusiteseke. Watupe kazi tusiteseke. Macho ni yangu, kwani macho ni yake? Macho ni yangu, si yake. Uwezi niambia hawa watu wameingia tu hivi kibinafsi bila serikali kujua. So serikali iangalie kama ni vitu ba inaingia, akiwaambia wananchi wachaneni na hizo pesa. Kama ni kitu nzuri, waambie wananchi endeleeni na hizo pesa. Kũringana na andũ arĩa twaranĩirie nao thutha wa thirikari kũrũgamia mĩhang'o ĩno nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kwao, rĩu magĩkũmithia Profesa Kindiki na thirikari makiuga nĩ amathũkĩria mweke wa kuona ũboco wao wa mũthenya na gũtirĩ na mĩeke ya mawĩra. Rĩu makiuga o matiramaka ũrĩa data yao ĩkũhũthĩrwo, bata nĩ mone gĩa kũrĩa. Kuna kitu nataka kuambia serikali. Serikali iangalie hawa watu wote. Most hawezi kuja kutafuta hizi pesa kama mtu ako na kazi. Hii yote ni shida watu wako nayo. Na kama ni mahali pabaya watu wanaweza igizwa juu ya shida. Serikali ijaribu at least kuangalia hawa watu wa chini. Juu hawa ukiangalia hawa watu si watu wako juu. Hiyo inaonekana hii watu wanakuja kudhulumu wa Kenya. Serikali iko wapi? Iangalie hii maneno kwanza. Kwa vile hii Mkenya vile amefinyiriwa, mimi nikiwa mmoja yao. Naweza hata uza figo. Hata kama roho inauzwa unaweza hata uza. Kitu yenye natusumbua ni job. Vijana hatuna job. Hasa si tunakamkusikaniwa hii macho ili tupate hizo do tujiboost. Hatuna eni. O kaida-inĩ o kau minista wa ũkinyanĩria Eliud Owalo nĩ ahithũrĩtie thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩmenya mĩhang'o ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere kuma mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ na gũtirĩ watho kambuni ĩyo yunĩte, na kĩrĩa kĩrabatarania nĩ gũtigĩrĩra thirikari nĩ yamenya ũrĩa data ĩno ĩkũhũthĩrwo. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Manyata Mũkũnji Gĩtonga nĩ orĩtie thirikari ĩhinge mĩhang'o ya kambuni ĩno gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga nĩ ũgwati harĩ ũgitĩri wa bũrũri. There have been recent cases of cyber attacks in the country, thereby posing greater risk in the management of the data. This data collection exercise is, in my own opinion, a threat to the national security. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Na riboti ĩyo ĩronekana gũkorwo ĩrĩ na ũritũ mũnene ũrĩa hihi ũgũgĩbatara ona Kenya meyũrie kĩũria, na hihi ndikĩũĩ harĩa ũrĩ mwĩroreri wa Kameme TV kana wa mbere nĩ ũmenyete ũhoro wĩgiĩ Worldcoin, na kana hihi nĩ ũranyitanĩra na maũndũ macio maragĩkwo megiĩ andũ kũmũrĩkwo maitho nĩguo makorwo makĩrĩhwo. Woni waku hana atĩa wĩgiĩ maũndũ macio megiĩ Worldcoin? No tũtũmĩre woni waku kũgerera mũtambo witũ wa Facebook nĩguo Kameme TV Kenya, tũkĩaranĩrie hwainĩ wa ũmũthĩ tũigue maoni maku megemainie na ũhoro wa Worldcoin. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Ataaramu a maũndũ makoniĩ gĩthomo nĩ matũgĩrĩtie mendekithia ma riboti ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka mogarũrũku sekta-inĩ ya gĩthomo, makĩũria thirikari rĩu ĩthingate ũkinyanĩria wa mendekithia maya. Mũrũgamo ta ũyũ kana mũrũgamo o ta ũyũ nĩ ũheanĩtwo nĩ aciari arĩa twaranĩirie nao, makiuga na thengia wa mendekithia maya kũnyihia ngarama ya gĩthomo nĩ megũteithĩrĩria kũheana mwerekera mũrũngarũ thĩinĩ wa sekta ĩno ya gĩthomo. Kũnyihio kwa namba ya mathomo marĩa arutwo makoretwo magĩthoma rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa matũgĩrĩtio nĩ anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo. Thĩinĩ wa mendekithia ma kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũrima mogarũrũku sekta-inĩ ya gĩthomo, arutwo a PP1 nginyagia PP2 marĩthomaga mathomo matano, arutwo a grade ya mbere nginyagia grade ya gatatũ mathomo 7, arutwo a grade ya kana nginyagia gatandatũ mathomo 8, arutwo a grade ya 7 nginyagia 9 mathomo 9, nao arutwo a grade ya 10 nginyagia 12 mathomo 7. Ũguo twita aciari nĩ tũkeneire kũnyihia mathomo macio na nigetha mũrigo ũcio mũnene tarĩu mararĩ mathomo ma 14 moke mathomo 8 thĩinĩ wa junior secondary. Rĩu kũnyihia subject icio kũringana na ndĩrathomire ndĩraigua ti atĩ okorwo hararĩ na home science na hihi hakorwo na health science atĩ harĩ kĩndũ gĩkweherio ũrĩa magwĩka no gũtinia megũtinia hihi
urikiru wa kirage guthomithagio no ici cinyitithanio nigetha akorwo cirari na textbook taigire cigakorwo na textbook imwe. Ona gutuika riri ni ikinya ria kwaura arutwo na arutani murigo kuri acabithia a mabuku ino yaya gukorwo ari hathara ya ihinda. Agikorwo grade 7 turendaga mabuku 14 na riu mareho nginya moke mabuku 9 nona macio ni mabuku matano morera na mabuku matano ngithie ko invest utari na ciana iria cingekorwo cia printed thini wa bururi ni billions cia ciringi. Ona arutwo makinyihagirio mathomo aciari aria twaranirie nao maugite kamiti ino ndina rumbuya mamwe ma mabataro ma muthingi ari hamwe na kuongerera namba ya arutani mathukuru-ini. Ya kinene muno na thirikari yagirwo ni kuri gwika ni gucaria arutani a guthomithia oithoma na nigetha hihi CBC ihota gukinyira mwana kuria muroto wayo uri mugaru na mendekithia maria maheanitwo hau kabere magicunje kia 60 hari 100 kia igeranio iria arutwo mareka guthondekerwo mathukuru-ini na gicunje kia 40 hari 100 guthondekwo ni kanjo ya igeranio. Kamiti ino yendekithitie gicunje kia 40 hari 100 kia igeranio ikoragwo igithondekerwo mathukuru-ini na kio gicunje kia 60 hari 100 kia igeranio igatabanagio ni kanjo ya igeranio. Ikinya riri niritungiritio kuona hau kabere kuri arutani marekuagirwo gukungia wara na kugereka arutwo uria gutagiriire. Riendekithia ria kamiti ino kuongerera mbeca cia mahuthiro ma arutwo ona kuhanura uguo nirerutitwo mahitia. Wanjohi akiuga ukiringithania na garama ya muturire ihinda riri nyongerera iria raheanirwo mendekithia-ini ma kamiti ino ni nini muno. Ciana cia primary irabatie kuheo capitation minimum ya kindu 5,000 nigetha ciana citu ciote gukorwo cigithomera hari hagiriire na maundu makorwo magithii na mbere wega. Oho akigweta mamwe ma maundu maria kamiti ino iratigiriire na thutha hari gukinyaniria githomo kia muthingi. Akiuga kamiti ino ndina kurana gikiro gia thukuru cia upbet mendekithia-ini mayo. Iko working party nira maricognize thukuru cia upbet cituo niyo category ya gatatu. Tuge hena private, hena public na hena upbet. Na nigetha thukuru icio ciakirwo policy nigetha wona cia register thirikari ihote kuigaga kigena mwanya gia gucitaithia. Handu-ini ha Kameme TV jitagwo Ngina Wawadiro. Thirikari ni yanereire kugoithia thogora wa bataraitha kuma ciringi 3,500 nginya ciringi 2,500 hari muhuko wa kilo 50. President William Ruto niwe wanereire uhoro uyu uria ihinda-ini riu eranire ati thogora wa cukari waya kugwa gukinyiria gatagati-ini ka mweri uyu. Arimi guku bururi-ini mari na gitumi gia gukenerera thutha wa thirikari kwanirira thogora mweru wa bataraitha kuma ciringi 3,500 nginya ciringi 2,500 hari muhuko wa kilo 50. Akianirira uhoro uyu President William Ruto augite ati muoroto wa thirikari gwikira thairira thogora-ini wa bataraitha niguo kwe arimi kanya ga kwandandura urimi wao na makiria riri bururi uratanya kwamukira mbura ya ihinda rinini gukinyiria muthia-ini wa mwaka uyu. Beginning yesterday, and I'm told that yesterday alone 34,000 bags of subsidized fertilizer were sold to our farmers, a record in a long time, meaning that the farmers know the importance of subsidized fertilizer. Ikinya riri ria thirikari ni umwe wa mitaratara ria thirikari igathikite ya kugeria kuguithia thogora wa irio bururi-ini. President agitetera mutaratara uyu wa kuguithia thogora wa fertilizer ithenya-ini ria guthairira thogora wa mutu. The total amount spent so far on the fertilizer subsidy program is a small fraction of the annual cost of consumption subsidies, and yet its impact is nothing short of tremendous. Muoroto wa thirikari ni kurekereria tani 100 cia bataraitha kana mihuko milioni 2 cia kilo 50 na umithio tanyitwo gukorwo ati ni gukugethwo makonia milioni 61 cia mbembe hari mwaka. We expect significantly higher uptake of fertilizer. Since fertilizer is the game changer of our agricultural productivity, this should translate to higher production.
Mwaka ũyũ wa 2023 thirikari yugĩte ĩratanya nyongerera ya magetha ma mbembe kuma makonia milioni 32 ma mwaka mũthiru nginyagia milioni 44. Nyongerera ĩno ĩgĩkuruhanio na bataraitha ya raithi. That we have reduced the cost of fertilizer from 7,000 now to 2,500. They have absolutely no reason why they should not double the fertilizer they are using from 1 bag to 2 bags, and we can immediately double our production. Na nĩguo kũhũra njeki arĩmi ona makĩria, thirikari nĩyongereire bajeti ya rũhonge rwa AFC kuma ciringi bilioni 3 nginyagia ciringi bilioni 10 nĩguo kũhotithia arĩmi kuoya ngombo. Just as we have maximized farmers' comfort by eliminating middlemen, brokers, conmen, and intermediaries in the distribution of inputs through ICT, we are all... Wĩgiĩ thogora wa cukari, Ruto nĩeranĩire ũhotekeku wa atĩ thogora nĩ ũgũcoka thĩ gũkinyĩria gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ, agĩtarĩria atĩ thogora wambatĩrire nĩ ũndũ wa ũnyihu wa igwa gũkũ bũrũri-inĩ na thoko-inĩ ya Komesa. And we are streamlining that sector because the whole sugarcane sector has been riddled with all manner of confusion. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na thutha wa riboti ĩyo rĩu tũkwamba gũikĩrio ro hanini nĩguo tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩkũnengereria riboti ingĩ iria tũgũthagathageire mwĩroreri wa Kameme TV, na no ũgĩthiĩ na mbere na gũtũtũmĩra woni waku wĩgiĩ maũndũ maya ma Worldcoin, na kana hihi nĩ ũmaiguĩte kana nĩ magĩkinyĩte kũrĩa ũrĩ, na kana we nĩ ũrakoretwo weyandĩkithia. Twambe tũikĩrio ro hanini. Familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Drama kibao. We're not married at woman. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Horo atatu nderirwo ni murata ngianjia guthaka ngikiraga 10 muthenya umwe ndi haha ngihurirwo thimu ngirwo ndahotana tuk ni ndakenire riu tondu ndire stress cia kugira indo na kibikibi kana migogoteni ngiraga na gatuk gakwa riu nie ngiraga indo na gatuk gakwa goka ngekiraga stock kega nginya ni njikaga deliveries gwi customers onawe ta mwana biashara beba na tatu. Paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. This message has been approved by the BCLB.
thiini wa ritwa ria Jesu mwanake ucio ni akuoneka na ndekura. Ithenya ria mundu urite ritingĩũrio nĩ mbeca ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthe tutitwamenya niki. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na marito ũtũrĩra kũrĩa njeria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mama simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyo ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũtegi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara mũtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na mũtamburuko wa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Mweri ũmwe thutha wa President William Ruto kweheria mũkana wa ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya thirikari, igoti rĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ rĩrũgamĩtie itua rĩrĩ na nĩ kũgerera cira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK. Mũcirithania Oscar Angote nĩwe ũheanire rĩathani rĩrĩ na ningĩ athana atĩ kana arũgamia ũrĩmi mĩtitũ-inĩ ya thirikari rungu rwa mũbango wa shamba system. Ona kũhana oro ũguo, President William Ruto oigĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩroimana na wendia wa mĩtĩ ĩno nĩ gĩgũteithĩrĩria mũbango wa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 yũkĩte. Nĩ mũrurumo ũrĩa ũkoretwo mĩtitũ-inĩ ĩtiganĩte ya thirikari kwa ihinda rĩa mweri ũmwe thutha wa thirikari kweheria mũkana wa ũtemi wa mĩtĩ. Rĩu mũrurumo ũyũ nĩ ũhoretio nĩ igoti rĩa gũthikĩrĩria macira ma marĩa matũrigicĩirie. Mũcirithania Oscar Angote akĩrũgamia ũtemi ũyũ cira-inĩ ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ kĩama kĩa mawakiri LSK gĩkĩregana na itua rĩa president rĩa gwĩtĩkĩria ũtemi wa mĩtĩ ũndũ ũmwe na ũrĩmi mĩtitũ-inĩ ya thirikari. Hĩndĩ itua rĩake mũthĩ wa ira, mũcirithania Oscar Angote nĩ etĩkĩrĩtie ihoya rĩa LSK kũrĩa orĩtie thirikari ĩrũgamie ũheani wa marũa ma ũtemi wa mĩtĩ nginyagia cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 14 mweri ũyũ. Kama Embu County kuna msitu inaitwa Erangi. Wale watu wamekuja pale ni watu wageni. Uliangalia namna gani hao watu waingie? Kugerera wakiri Gĩcohi wa Werũ, LSK yugĩte itua rĩa kũhingũra mĩtitũ rĩtitongoretio nĩ ũthuthuria wa gĩsayansi na mawatho marũmu ma kũramata ũtemi wa mĩtĩ, ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ maseneta hĩndĩ ya gĩikaro na minister wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya. What I am seeing in the area that I come from, and you know, I neighbor a forest, the Aberdare forests. I do not imagine that is 5%. We are seeing tons and tons of timber or logs being felled every day. We have a challenge with the illegal activities and destruction, wanton destruction of our ecosystems. But also, please take note that there is no correlation whatsoever between the lift of the ban on logging and the illegal activities that are ongoing within our forest. Mwena wake akĩaria thingira-inĩ wa iregi, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ateteire kũhingũrwo kwa mĩtitũ na thengia wa ihĩngĩca. Minister Tuya akĩhithũria kũrĩ na ũthũkangia mũnene wa marĩa matũrigicĩirie. I know there has been concern, for example, on the lifting of the moratorium on tree harvesting. I want, for avoidance of doubt, that will not be an occasion to reverse our tree planting exercise. Minister Tuya nĩ erĩte seneta maabitha a rũhonge rwa kũgitĩra mĩtitũ KFS nĩ marũgamĩte wĩra nĩ gwĩkuruhania na wendia wa mĩtĩ mũgarũ na watho. We have had interdictions of Kenya Forest Service officers
We have had impounding of forest products which are going beyond the allowable plantation forests. No na gutari no theri wegi utemi wa miti, President Ruto ni ahete a Kenya mwihoko wa kigina kiria gikurogoto kumana na wendia wa miti gikwerekerio uhandi-ini wa miti bilioni 15 thiini wa miaka 10. We are going to make sure that that exercise does not lead to what we have seen in the past. And it is the reason why this year we have hired an extra 1,500 forest officers. Kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na mũigana wa mĩtitũ eka bilioni 4.9 kũrĩa mĩtĩ ya kũhandwo nĩ eka milioni 3.7. Mĩnĩsta Tuya akiuga bũrũri ũrĩ na ũnyihu wa mbaũ ũndũ ũmwe na wagi wa mawĩra thutha wa kũhingwo kwa mĩtitũ. We are doing importations left, right and centers, even for toothpicks. And that has an implication to the economy of our country. It has an implication to the job creation that we need to do for our young people. It has an implication for how we want to build our country. Ugethi wa mĩtĩ no ũgũthiĩ na mbere, no nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ twagitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ũcio nĩguo uge wa mũtongoria wa bũrũri. Ngeribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ heanĩte marĩtwa ma amemba 5 arĩa megũthiĩ metha-inĩ ya mĩario na ngwatanĩro ya Azimio, mĩario ĩrĩa ĩgũtongorio nĩ ũrĩa warĩ president wa Nigeria. Igũrũ rĩa ũguo, Kenya Kwanza nĩ matemanĩtie maũndũ 5 marĩa matanyĩte marĩrĩrio. Tiri ũndũ ũtanganja mwena wa thirikari rĩu nĩ wĩthagathagĩte kũnyita itemi mĩario-inĩ ya ũiguano na mũng'ethanĩro. Ũmũthĩ marĩtwa ma amemba 5 hamwe na marĩa matanyĩte marĩrĩrio makĩrekererio. Ithabu-inĩ rĩa Kenya Kwanza, mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa nĩwe gũtongoria mwena wa thirikari, mũtongoria wa arĩa aingĩ Senate Aaron Cheruiyot, gavana wa Embu Cecily Mbarire, ũrĩa warĩ seneta wa Mombasa Hassan Omar, na mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Bungoma Catherine Wabilianga. Kenya Kwanza marauga timu ĩno ĩna ũthiũ wa icigo ciothe na nĩ ĩgũkinyanĩria agenda ya thirikari. I fully support and endorse the list that has been generated by Kenya Kwanza, because I believe that these are senior ranking members of parliament, they are the leaders of the party, and I believe that they have more say when it comes to advancing the issues of Kenya Kwanza. What we are noticing is that Kenya Kwanza is not serious in this discussion. It's not serious at all, because if they were, then we would expect them to pick up serious people to come and sit with the rest of the team. Harĩ marĩa mwena wa thirikari ũtemanĩtie maigĩrĩrwo metha-inĩ ya mĩario, obi wa IBC werũ nĩguo hetwo mũhari wa mbere, ũkinyanĩria wa watho wa maiganania mbunge-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩaga gũkinyanĩra kwa ihinda iraya, gũthaganio kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro no gũcoketio, na ningĩ kũgathĩkwo gwa kĩgĩna kĩa NGCDF watho-inĩ, oro hamwe na kũmbwo kwa wabici ya minista mũnene kĩwatho. If we have to move forward as a country, we must put in place what Kenyans really want. But when we are just going to discuss about the positions in the parliament, about leader of opposition, about the entrenchment of EGCDF, these are really not things that people are looking for at this moment in time. Magithathaũra agenda ya Kenya Kwanza mĩario-inĩ ĩno, ngwatanĩro ya Azimio yugĩte hatirĩ agenda ona ĩmwe ĩrathaitĩra mathĩna marĩa magũmĩire a Kenya kwa ihinda rĩrĩ, na oho makĩagĩra kĩene mũkana wa Ichung'wa atĩ Azimio ĩrongoreirie ngeithi cia ũrũmwe thirikari-inĩ. Each side should be allowed to be free to come up with any other suggestion or any other topic to be discussed upon, because Kenyans right now are hurting with the economy. Rutina thĩna ithui angĩkorwo president areta Raila mari ũhoro wa atige haro na kinaki, tutina problem kĩrĩa kĩngĩtũma tũcemanie nĩ tũngĩigua atĩ aretwo okĩingĩre thirikari-inĩ na andũ aitũ maingatwo. Agenda-inĩ ya Azimio, thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, kũhingũrĩrwo thitango kũrĩ maabitha arĩa manyitire itemi harĩ nguraro na njũragano cia arũrũngani, gũthũrima gĩthurano kĩa mwaka mũthiru nĩ mamwe ma marĩa marenda thirikari ĩigĩrĩrĩke metha-inĩ ya mĩario, ĩndĩ ona mbere ya mĩario ĩno yambĩrĩirie, kũrĩ na njĩtũkano cia waragania wa arĩa macagũrĩtwo gũtongoria mĩario ĩno, atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya magĩkũa nĩ matiganĩirio. Ndĩrona gĩtũmi kĩa manugune tondũ mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ oĩkaine, ona rĩa mbere rĩetirwo ndaguciria Kalonzo, ndaguciria arĩa angĩ marĩ nao, okire arĩ wiki, na nĩ kahinda gakinyu andũ arĩa marahũthĩrwo kũhũra rũrĩrĩ gũkorwo marĩ mwena wa Azimio mamenye kũngĩkinya nĩ mbũri ĩragayanwo gũtihingo magetwo
no kuhuthirwo makuhuthirwo. Muthenya wa Jumamothi, ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩgatwara mũcemanio wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Migori, ũkũ makiuga nĩ makaheana ndũmĩrĩri ya mĩkana ĩrĩa maheanĩte mbere ya mĩario ĩno, arĩ o kiumia kĩmwe kuma mauga kũrĩ na mũbango wa thirikari wa kũhĩnga mĩario ĩno kwambĩrĩria. Mbere ya mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro ithiĩte metha-inĩ ya mĩario ya ũiguano, kĩũria nĩ kana marĩa mekwarĩrio nĩ mekwĩiguanĩrwo, kuonagia nginyagia ihinda rĩrĩ mwĩkũanĩro nĩ wambĩrĩirie. Riboti ya Kameme TV ndĩcikaro-inĩ cia mbunge ya kĩbũrũri, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mĩhetũku, arutani 37 nĩo makuĩte na 5 magatigwo na nguraro icigo-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Tana River na Lamu kumana na tharĩkĩra cia itoi. Nĩguo kũhĩtana na ũndũ ũyũ, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩendekithĩtie mamwe ma maũndũ marĩa TSC rungu rwa ministry ya gĩthomo ĩbatiĩ nĩ gũtabania nĩguo kũhĩtana na tharĩkĩra ici. Ihinda-inĩ ro rĩu, Kindiki augĩte nĩguo kũhukia tharĩkĩra cia itoi kaimana nĩ megũkorwo makĩhũthĩra ikundi kana gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabitha a mbirarũ arĩa marĩ na ũtaaramu wa igũrũ kũhĩtana na tharĩkĩra cia itoi cia Al-Shabab. Kwa ihinda, arutani arĩa makoretwo makĩruta wĩra icigo-inĩ cia rũgongo wa bũrũri na kaunti-inĩ cia Tana River na Lamu na tikuo maciarĩirwo makoretwo magĩtũngana na mogwati ma gũtharĩkĩrwo nĩ itoi mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmaigana hahu. Na kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ici, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki augĩte nĩ makoretwo makĩaranĩria na anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo nĩguo kuona ũrĩa mekũhĩtana na tharĩkĩra ici, gũkũ akĩheana mamwe ma mendekithia kũrĩ TSC kuona nĩ arutani 37 makuĩte na angĩ 5 magatigwo na nguraro kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mĩhetũku. They recommend shorter periods of service for non-local teachers in those areas. We need to have a framework for sharing information between the teaching authorities and security authorities. We should also have a long-term way of recruiting adequate local teachers from those areas. Don't know how it will be feasible if the opening and closing dates can be staggered for schools, because most attacks happen when teachers are traveling together. The education authorities may consider a risk allowance for teachers who are not local and they are working in these areas, and or even perhaps flight tickets. Na kũrũmĩrĩra ikinya rĩa gũthamia arutani kuma icigo-inĩ iria tharĩkĩra ikoretwo ikĩhanĩka na kũmaiga ceceni-inĩ cia borithi iria imakuhĩrĩirie kũrĩa matwaragwo na kũiyĩrwo kuma thukuru nĩ maabitha borithi. Kindiki augĩte gĩkĩ tikĩo kĩhonia gĩa gũtũra, kuona itoi no ikoretwo ikĩrũmanĩrĩra na arutani aya na nginyagia kũmatharĩkĩra ona magĩikara ceceni-inĩ cia borithi. I believe by the time schools reopen, it will be safe for our teachers to return. Fake news that is causing alarm sometimes unnecessarily because of social media. There's a bit of incitement even from the local communities against non-local teachers. Kindiki augĩte harĩ ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩkoretwo ĩgĩtũngana nayo harĩ mbara ya kũhĩtana na itoi nĩ gũkorwo amwe a maabitha arĩa matũmĩtwo icigo-inĩ icio matiohĩgĩrĩire ciĩgiĩ kũhĩtana na tharĩkĩra, akiuga nĩ megũkorwo na gĩkundi kĩa mwanya kĩa mbirarũ gĩa kũhĩtana na tharĩkĩra ici. The type of threats that is faced in northern Kenya and other areas with serious security challenges require more deployment of specialized elite police units, and we don't have enough. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Julius Meli no yendire kũmenya nĩkĩ bũrũri wa Ethiopia ũtakoretwo na tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa Kindiki erĩte kamĩtĩ ĩno nĩ gũkorwo aikari a bũrũri wa Ethiopia nĩo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyitanĩra na thirikari yao harĩ kũhĩtana na itoi, akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ kwambĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Kindiki augĩte to arutani makoretwo makĩhutio nĩ tharĩkĩra ici
ici kuona harĩ mĩeri 2.5 mĩhĩtũku maabitha 30 a ũgitĩri nĩ moragĩtwo, akiuga tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kumana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo kuo Somalia. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Nĩ ngatho mũno Wangui wa Mũirũrĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini oro rĩngĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũtithiĩte kũraihu, ũguo na ndũgathiĩ kũnene. Mohoro maria maratukinyira ni ati mirurungano ni yumirite bururi-ini wothe tondu ng'ombe, mburi, thamaki na nguku ni irenda iheo kihoto giacio na njira ya gucokio haria ciagiriire thani-ini ciothe bururi-ini. Mirurungano iyo iretwo mirurungano ya gitoero yumirite tondu micii miingi thiini wa Kenya ni iraruga ngima muno igicokagiria ngatho mucamo mwega wa mutu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo ni nie ukuragia ingiuga ni mukumenyera geria kuruga mutu uyu wina cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni Tupike. Ni mapesa? Ni madona ni. Safi tasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? Kameme kayo ka muingi tunyitanire na thabuni wa ushindi kuma Pwani Oil Products tugakorwo imwe kwa imwe live kuma Kiambu Town kana tariki 3 tugicanjamuka tugikurehera mwago wa mabingwa wa ushindi. Ni ukeyumiria na nguo ciaku cina giko cihuru na thabuni wa ushindi uria ruta giko giothe nguo igathera chwa na igatura matuko maingi na thogora ni mwega biu. Ni mwago wa mabingwa wa ushindi kana gaka tariki 3 Kiambu Town. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi this type rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira inya kibisa Abiru Chwadi kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Turathie na mbere na mutamburuko wa mohoro hwaini wa mothe na ngagikunyita ugeni thiini wa gicunji giki tugithie na mbere na gukumenyithia Minister wa Mai Alice Wahome
ni atarĩirie moritũ marĩa ministry yake ĩkoretwo ĩgĩtũngana namo marĩ harĩ gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩa President William Ruto kia waki wa demu itiganĩte bũrũri-inĩ. Arĩ mbere ya bunge ya Senate Wahome augĩte kũrengwo kwa budget ministry-inĩ yake nĩkĩo gĩtũmi kĩnene, akiuga thutha wa president kwarĩra mĩtaratara ya kũnyihia mahũthĩro thirikari-inĩ, wabici yake nĩ yorirwo nĩ ciringi kana nĩ budget ya ciringi bilioni 5. Kimwe gĩa ciĩranĩro cia President Ruto kũrĩ mũingĩ thutha wa kũiyũkia ũtongoria kĩarĩ kwambĩka waki wa demu igana rĩmwe nene na ingĩ ngiri ĩmwe nini, muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra bũrũri wĩna irio njiganu, demu ici cigĩtanywo gũteithĩrĩria ũrĩmi-inĩ wa maĩ. Let me take this opportunity to welcome. Na arĩ hakuhĩ mwaka ũmwe rĩu, Minister wa maĩ Alice Wahome nĩacakaĩte gũkwama kwa waki wa demu ici. The money that was going to ponds and boreholes, Honorable Speaker, and I want to say to this House, is some of the monies that I lost during the austerity measures. We lost, first and foremost, we lost a budget of 5 billion. When we were doing this particular budget of this particular year, 2023-2024, again, I lost 1.4 billion. I think 1.5 billion. Agicokia ciũria bunge-inĩ ya Senate, Wahome ugĩte kũrengwo kwa budget tabarĩra-inĩ ĩno thutha wa President Ruto gwathana mbeca cia mahũthĩro inyihio thirikari-inĩ nĩ kwahutirie ministry yake, akiuga yorirwo nĩ ciringi bilioni 1.5 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023-2024. And I want to invite the senator actually and ask him to possibly lead the team so that we can look at the larger, maybe broad approach of how to provide for water, including what dams should take priority. Kumwegwa kũrĩa waki wa demu ici ũrũgamĩte nĩ hamwe na kaunti-inĩ ya Meru, Senator Murungi Kathuri akienda kũmenyerera tabarĩra ici karĩkĩrĩria. Especially the several dams that are lined up in Meru. Some of the areas can get the dams, others need even tapping the underground water or groundwater, which is so much from Bole constituency, Tigania West, Tigania East, Tigania, Gembe Central, and Gembe North. May I say that we will consider work in Meru, and I know that we have ongoing projects, but specifically I don't want to say which one, but I know like between Tharaka and Meru, we are proposing Doshi Dam that will benefit parts of Meru and parts of Tharaka. And that is a conversation that it's at a very high stage, because it's one of the dams that we have released under the 33 dams that we have already called for interest, expression of interest. Ũhoro wĩgimaine na tabarĩra cia ũrĩmi wa maĩ iria cikwamĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga wadi-inĩ ya Mutithi no wĩyumĩririe, Wahome akiuga kĩeheria-inĩ na kwaga bajeti njiganu, ngucanio cia mĩgũnda nĩ ũndũ ũngĩ ũhotometie tabarĩra ĩno. What measures is the government taking to ensure the completion of the project to enable farmers resume normal farming activities, and could the Cabinet Secretary provide a timeline for this? Delay in the completion of the project, therefore, would be attributed to us further issues of land succession, that's the pending land succession or claims, disputes, cases arising therein, and yet to be determined either between the family members, through the court, or among themselves. No na gũkĩria ũguo, Wahome ugĩte thirikari nĩ iretha njĩra cia kũrutithania wĩra na honge kĩũmbe nĩguo kũrĩkĩrĩria imwe cia demu iria ikwamĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Or the person who was... Thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ yambĩrĩirie kũnyihia mũhatĩkano taũni-inĩ ya Nyeri thutha wa onjoria arĩa mararĩ thoko-inĩ ya Kamũkũnji gũthamĩrio thoko-inĩ ya Asian Quarter. Onjoria ya mathamĩire thoko-inĩ ĩno kana mathamĩire thoko-inĩ ĩno nĩguo kweheria mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo taũni-inĩ nĩ ũndũ wa thoko ya Kamũkũnji ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa taũni, na rĩu kĩharo gĩkĩ nĩ kĩrĩhũthĩkaga na maũndũ mangĩ matiganĩte tũrĩa tũramenyithio nĩ Wahua Ngũgĩ. Onjoria mekinyĩtie thoko-inĩ ĩno njerũ ĩrĩa ĩrĩ hamwe na thitĩnji ya kũrĩa matatũ itanyĩtwo gũthamĩrio.
Onjoria aya magikenerera ithama riri makiuga na gutuika mathiete nja ya tauni. Onjoria ni ugacirite makiria na ni marakenera kuruta wira kundu gutheru makiringithania na kuria marendagiria mbere thoko-ini ya Kamukunji. Biacara ni njega tondu ona ni tugurirwo muno cabaci ngurugite kindu mitue na noguo na ndirona ndigitie mitute tena. Onjoria aya maugite thoko ya Kamukunji ni irari na mathina maingi amu riria kwaura ni kurari na mathina maingi ma ndoro nyingi amu kirari kiharo kia mubira. Goko ni meguka na bado goko ni meguka kwanja maigua ati matiraranga ndoro na matope ri atakunja. Nayo thoko njeru yakitwo hari kiboya kia Asian Quarter no igakwo na ikiro igacirithitio utheru. Kuria rugongo kurari na ndoro nyingi muno no guku turokire kundu guthiminde na kundu guthaka na kundu gutheru. Cioro ni thaka, mai ni maingi na kuria gutirari na mai maingi. Onjoria aya ni moreti aruna ao sekta-ini ya ukui wa matatu metekere guikuruka Asian Quarter kuona ina thiteji ingeiganira ngari cia ukui wa matatu amu itanya haria waki wa thoko ino ya Asian Quarter wari kwararamia na kunyihia muhatikano thiini wa tauni ya Nyeri. No tuurie chairman ngari cia ikira ukonisa ni kugera thi cietage haria bande guone thi matwage merigo hau ru wakwa cioka guku uguo cioka ukira merigo guku twakwa ithio rutire wira. Gukire uguo ni kuri onjoria tauni-ini ya Nyeri mararigana na ithama ria Asian Quarter makiuga wonjoria tauni-ini ya Nyeri ni ugucoka thi no aya a thoko makarigana nao. Ungiuga wa biacara rahanaga ri niguo gutikanani tutikiendirio tene na andu mathukuma. In fact nyuma manarathi ngari ngima ni mathirire andu aria angi no na mena minji imoko kura iguru riu ni guthire rathira koguo wikinya thaa 5 thaa 6 ri andu marakorwo mainukite makagera mirigo engi na magacoka guo ndigenda. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri njitagwo Wahu. Nĩ ngatho mũno Wahua Ngugi nĩ ũndũ wa riboti ona tũgũkĩmendithĩria onjoria cio gũtherema ona magĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra thoko-inĩ ĩyo njerũ ya Asian Quarter, na hihi nĩ ũrĩgĩbatara gũtwĩra kana hihi gũkĩnjĩra Asian Quarter ĩno yaumanire nakũ rĩtwa rĩu. Reke twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa iharo-inĩ nakuo tũmenyere tũkĩmenya ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ndũgathengie mũtambo mwĩroreri. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150 chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike.
Hatakiri undu tanga roga mbiruniro wa gukumenyithia ati riu twi kuria iharo-ini nakuo tumenye uria maundu makihana. Munyitiriri wa rekodi ya mita 5,000 na mita 1,500 oro undu umwe na goga kana muhotani wa goga ya muthaki wa mairo imwe. Faith Kipyegon niwe muhotani wa goga ya muthaki mwega wa mweri wa mugwanja thutha wa gutugwo ni kiama kia andiki a Mohoro wa mathako S-Jack mihango-ini ria tabanirio kambini ya Kaptagat kaunti-ini ya Uasin Gishu. Mweri mwetoku Kipyegon andikithirie rekodi njeru ihenya-ini ria mairo 1 na ndagika 4 na sekondi 7.64 ihenya-ini ria Monaco Diamond League na gukorwo ari we wa mbere kunyitirira rekodi ici 3 kwa ihinda rimwe. Uyu ni mweri wa keri kirumaniririo Kipyegon atugitwo kuona nowe watugitwo mweri muhetuku. Kwa ihinda riri Kipyegon nareka mehariria mbere ya kunyita itemi mashindano-ini ma thi bururi-ini wa Hungary mweri wa kenda. Last month June it was like it was a funny game whereby we said I'm going to get the award of June, July and August. So it was not serious. It was like a joke, and it has come like it has been a reality since June, now July, and we are going to August races which will happen in Budapest. So I hope for the best, and I hope to get another award of August. I see everything is possible, as I said, and I'm so grateful. At the moment, we are heading to Budapest, which is World Championship, and after that it will be the end of the season in September for the Diamond Leagues. Amepata ile tuzo kwa sababu ya bidii yake pale uwanjani na ameweza kuletea Kenya sifa, si Kenya peke yake bali ulimwengu kwa ujumla. Na hivyo ndivyo tunafanya katika S-Jack, tunasema kwamba mambo mazuri yapo, na hii ni kupatia motisha wana michezo wote wengine. Haijalishi ni riadha, haijalishi ni ogeleaji, haijalishi ni soka, popote pale ile mradi umefana uwanjani. Na tukimulika riboti ingi ni ati arutani kuma gicigo kia Embu ya irathiro nio makarugamirira kaunti ya Embu mbeteka-ini cia mubira wa maguru mathako-ini ma arutani kaunti-ini ya Machakos muthia-ini wa mweri uyu wa kanana. Timu ino ya guthire arutani a gicigo kia Mwea na Embu kana na bao imwe gwa kibugu kiharo-ini kia Embu University. Mathako maya marehaga hamwe arutani kuma icigo ngurani cia bururi niguo gukuria taranda ciao thiini wa mathako matiganite. Kiama gia Kupet nikiuritie thirikari itikire gukuruhania mbeteka ici thiini wa kalenda ya mathako ma thukuru niguo gutigirira arutani nao mari na mweke wa kunyita itemi mathako-ini. Alimu na wala tu nowadays ni alimu ya nini na mena talent na pia nimenda gwikere itagwo socialization. Alimu mamenyane, alimu wa Bere, Amwea, Embu North, Embu East, Bere North, sub county cito cia Embu ithathatũ. Alimu magoka hamwe magathaka na magashare challenges ira marathi na mbere uria marathomithia uria marebanga maundu ma mathako. Ni turauria thirikari ite support na create mithenya thiini wa kalenda ya kithomo iria alimu magacindanaga na thirikari ya county wane ni turamivwa utethio tondu challenge ira twinayo riu ni mbeca cia kuthie na mbere ku support alimu aya marathaka. Alimu marathaka ni kionerio kiega kwina ciana cia cukuru ciana ni cia timu 16 njega ngucanio-ini no